Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mathani na ngakorwo thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũrĩa Ngai arutĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na wĩho nĩgetha tũtwarane hamwe. Na ũrĩ oho thĩinĩ wa YouTube, wĩ karibu sana YouTube channel yakwa, na nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa channel ici, tondũ nĩ cia gũtĩithia Ngai, nĩ cia kũgocithia Ngai, na nĩ cia kwambararithia Ngai, na itirĩ no hinga, itirĩ no cuke. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ kuga Jesũ nĩ Mwathani, Mwathani arogocwo. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. We nĩ njũĩ ũrĩ wĩra-inĩ, aingĩ ao marĩ mĩciĩ, na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa ũthamaki wa Jesũ Kristo ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũhote kwambararia Ngai witũ, na tũhote gũtĩithia Ngai witũ, nĩgetha tũmwĩre tu nĩ agĩrĩire. Gũkũ mbura no nyingĩ, ona waigua ci kana ca ndũkae kũmaka, na nĩ njũĩ mbura nĩ itũ na nĩ ya Ngai witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50, na nĩgetha twĩrane, tũũranie, tũthome hamwe kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtũrie muoyo, tondũ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũngĩgĩthoma igĩrĩ ithatũ rĩ, githĩ ti gũtũũra na gũtũũra na gũtũũra biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũrĩa we. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, na nĩ ndagũtũũgĩria, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mwene ũhoti, nĩ thengio mwene thayũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria meciria makwa na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩruta ũira atĩ nĩ ũkuĩrĩire mwĩrĩ ũyũ wakwa mũtharaba igũrũ, nĩ ũkuĩrĩire kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Ngĩruta ũira nĩ ũkuĩrĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, na ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũthoma kiugo gĩaku. Tũtigaine Mwathani gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu tũkamĩkuhĩrĩria na ũndũ wa gũthambio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩhota gũtoria ndamathia, thakame yaku nĩyo ĩtoragia ndamathia. Ithuĩ tũtingĩhota gũtoria mũcukani, no ũndũ wa hinya wa thakame yaku nĩ mũtoragia. Ũguo ti ithuĩ nĩwe Ngai, we nĩwe ũhotanaga na nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Ngai nĩ thengio, no njage ũndũ mwega, no njugire tu nĩ thengio. Nĩ tondũ wa thayũ wa meciria, nĩ tondũ wa thayũ wa ngoro, ona nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũthatia meciria ma andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ thengio nĩ gũthatia magongona ma diviners. Nĩ thengio nĩ gũthatia mĩario ya arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, ũkamathatia na ũkamathatia biũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Nĩ thengio Ngai. Rũgendo rũrũ nĩrũo tũmĩte ndĩrũnyite, ndongoria na ndũkareke hĩtithie kĩrĩndĩ gĩkĩ njĩra. Ndũkareke ndĩgĩakithie mĩaki ya kũngĩ. Ndũkareke Ngai wakwa mwathani wakwa ndũme mathũkie kĩgongona gĩaku na njĩra ya kũmahoithia mĩhianano. Rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru rĩroneneha. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũcokeria hinya witũ, ũũgĩ witũ na hinya witũ no ta ũgwitũ wa maũndũ. Tũteithie Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku na tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Wĩhokeku waku ũronekana. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya gũtongorio nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe Mwathani, Ngai wakwa mwathani wakwa na kũmenyererwo nĩwe. Ũtugi nĩ waku Mwathani na ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko.
ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tabarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ino nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O tũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190. Nĩ tũthiĩte wega na ngwĩciria maũndũ mothe nĩ mega. Nĩ wega gũkoragwo na ndũmĩrĩri cia wonjoria nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ wa mĩthemba yothe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũhe hinya. Gĩai na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na mũiyũrĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na nĩ wega Ngai witũ athamake meciria-inĩ manyu
ona thamake ngoro-inĩ cianyu, ona thamake mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Gĩkeno nĩ ũhonokio, ũtaũku nĩ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, gũkinyũkia nĩ gũtwarana na ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, MTV, kũrĩa guothe ĩratũnyitĩra na arĩa othe maratwĩrorera na maranjĩrorera marĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe marĩ mwena wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube nĩ ndĩramuona inyuothe, na ngona kĩroko kĩega nĩ twacokerio mĩhũmũ nĩ Ngai, nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ niĩ njaragia ngoiga kĩrĩera-inĩ, na ndĩkĩaragia ngoiga kĩrĩera-inĩ, kĩiguo nĩ andũ erĩ kana atatũ kĩrĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kiugo kĩgima na kĩna mĩhũmũ, nĩ kiugo kĩgima na kĩna mĩhũmũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtwarĩtie maũndũ maingĩ mũno matũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ matũmĩte tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na magatũma tũhĩgĩrĩre mũno maũndũ-inĩ, na magatũma tũnyite kiugo kĩa Ngai na njĩra njega. Nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ ũtaũkĩtwo rĩu nĩ ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ ũnyitĩte wega ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na tũkera Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩa kũhota gũtũma tũkorwo tũthomete ibuku rĩa Jeremia, tondũ maũndũ maingĩ ma marĩa mũrona na maitho nĩ marĩa ndĩmwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa mahingĩte tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Jeremia warĩ ũrathi, na ngĩmwĩra rekei ndĩmũrute ũhoro wa mũndũ ũmwe wa Ngai wetagwo Jeremia, rũgendo rwake ũrĩa rwatariĩ, na ngĩkwĩra tũkĩambĩrĩria wenda kũrũringithania nawe rũringithanie, wenda kũrũringithania na niĩ rũringithanie, wenda kũrũringithania na mũndũ ũrĩa ũngĩ rũringithanie. Na ngwĩciria rĩu kwa hinya wa Ngai na kwa ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai nĩ mũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana, na nĩ mũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa mũnabii Jeremia atungataga Ngai. Ndingĩiganania na Jeremia, kĩrĩa njũĩ no kũmenya atĩ ndarĩ ho, na niĩ ndĩho, na ndiũĩ kana ona no nginyanĩrie ithimi cia kũruta wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Jeremia. Ndiũĩ kana no nginyanĩrie nuthu ya ũrũme ũrĩa Jeremia arĩ naguo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana no nginyanĩrie nuthu ya ũũgĩ kana kuota ya ũũgĩ ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Jeremia arĩ naguo. Ona wona tũkĩgũtha gĩthũri tũkiuga matitũraga nĩ ithuĩ tũtũraga, menya gwĩ gĩkĩro ũtangĩkĩra na andũ aya Ngai nĩ makĩrire. Nĩ wega kwĩnyihĩria maandĩko maya matheru ma Ngai, tondũ ũngĩkĩneneha ũkĩre maandĩko. Mwathani arogocwo. Ndũngĩneneha ũkĩre Ibrahimu na Isaka na Jakubu, ndũngĩneneha ũkĩre Isaia na Jeremia na Zekaria na Ezekieli na andũ arĩa angĩ, ndũngĩmakĩra. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania nĩ mahoya, hinya wa gũtorania nĩ ũũgĩ wa mahoya. Bwana Yesu asifiwe sana.
na gikorwo hinya wa gutorania ni ugi wa mahoya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rekei tuikare mahoya-inĩ, rekei tuikare maru-inĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũruta roho wa ũgĩ kana roho wa ũmenyo tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai na maru-inĩ. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũruta. Tũtirĩ na ũrutani ũngĩ ithuĩ tũĩ, no gũkararia wara wothe wa mũcukani, na no gũkararia wara wothe wa ndamathia. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tiga gũkararia wara wa mũcukani. Naguo wara ũyũ wa mũcukani ndũngĩũkararia ũtateithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũtahetwo ũhotani nĩ Ũtatũ Mũtheru. Ũtatũ Mũtheru nĩguo ũrabatara rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wona mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo we wĩ gĩtanda-inĩ, ndũratorio nĩ mbũri cia kĩhumo gĩaku, ndũratorio nĩ mĩario ya mĩhĩrĩga. Mĩrimũ ĩyo ndĩratorio nĩ rũracio ũrĩa twanahenio na ũrĩa twanerwo, no nĩ ĩratorio nĩ thakame ya gatũrũme, tondũ gatũrũme kogoiki nowe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ. Mwathani wa athani arothamaka thĩinĩ waku, arothamaka thĩinĩ wakwa Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Arabukai mwanĩrĩre mũno na mũthaithane mũno, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ kuo rwa mũtharaba, nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rũrĩ kuo rwa kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arotũgĩra. Menyai nĩ gwĩtwo mwĩtĩtwo na nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na nĩ kwamũrwo mwamũrĩtwo. Menyai nĩ kũhonokio mũhonoketio na mũgathurwo nĩ thakame theru ya gatũrũme. We wĩna ruo wĩ gwaku mũciĩ, nĩ ngwarĩria ngoro ĩyo ĩna ruo, na nĩ ngwarĩria ngoro ĩyo nditũ, nĩ ngwarĩria ngoro ĩyo ĩharĩirie gwĩka ciana cia ngoria iũru. We wĩharĩirie gũtunyana indo cia ciana cia ndigwa, tiga gũtunyana. We wĩharĩirie gũtunya mũrũ wa nyũkwa mũgũnda, tiga kũmũtunya. We wĩharĩirie gũtwara nyũkwa igoti-inĩ nĩ tondũ wa mĩgũnda na tiwe wethete. We mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, tiga gũtwara nyũkwa igoti-inĩ nĩ tondũ wa indo thiwethe ciaku no tige ũrimũ. We wĩharĩirie gwĩka ũndũ ũtekũgocithia Ngai, tiga gwĩka ũndũ ũtekũgocithia Ngai. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno. We wĩharĩirie kũng'aũrania kanitha wa Ngai, na we wĩharĩirie kũgaya kanitha wa Ngai, tiga kũgaya kanitha wa Ngai. Ũkũgayania ciana ciaku na gatagatĩ ta kana karĩa kendaga gwatũranio nĩ Suleimani, na gatũranio gaticoka muoyo. Na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndĩrarĩria thuri na ngarĩria atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Inyuĩ mũtuaga gũtirĩ Ngai, ndamwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ ũkũrutwo nĩ Ngai, kĩoho-inĩ kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo ũkũrutwo nĩ Ngai, mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũkũrutwo nĩ Ngai. Niĩ nĩ nyonete Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai andũ mena ũira nake, Ngai ũranina mĩrimũ, wa mwĩhoka na wa mwĩrĩgĩrĩra. Wetĩkia, na tondũ mĩrimũ ingĩ ĩrwarĩtwo nĩ tondũ wa mawaganu, wetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, watigana na mehia na mawaganu maku ũkahona. Ona no kũrĩ andũ mathiaga kwĩ Jesũ Kristo akamera nĩ woherwo mehia maku,
Uguo mĩrimũ ĩngĩ nĩ ya mehia. Mĩrimũ ya mehia Jesu witũ nĩ arahonania. Mĩrimũ ya mawaganu Jesu witũ nĩ arahonania. Ndirareheirwo kana kanunuhĩte mĩeri 3 mfululizo. No ngĩra Ngai, thakame ĩno kũrĩa yaitĩkaga ĩgathiĩ niĩ ndiũĩ. Na ndikwenda kũmenya kũrĩa ĩthiaga. No reke ona rĩrĩ no riurĩro rĩa thakame rĩa maniũrũ rĩa mwana ũyũ wa kahĩĩ. Nĩ ndakania riurĩro rĩrĩ. Ariũ na aarĩ witũ, kwĩna Ngai ũratũigua na kwĩ Ngai ũratũthikĩrĩria. Na kwĩ Ngai ũtarenda gũtukanio. Tigai gũtukania Ngai na maũndũ ma thĩ. Okorwo nĩ ũrimũ, reke ni tũikare ũrimũ-inĩ ũcio tuonekaga tũrĩ irimũ, tũgakorwo tũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesu. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Arahũkai. Ndĩmwĩtaga kiugo kĩega kĩa bata mũno, inyuĩ mwamũrĩtwo. Arahũkai inyuĩ mũthurĩtwo. Niĩ ndinera kanitha mũna warahũke. Ndera andũ a Ngai marahũke. Tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo, no getwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩgetha ũtwaranie mbara ya mũhuro wa riũa. Tigai kũng'eng'ana na maũndũ mategũthira. Menya ũnene ũcio ũrũagĩra kanitha-inĩ wanyu no ũgũthira. No kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũtongoria ũcio ũrũagĩra, gĩtĩ kĩu wendaga your bishop akue ũikarĩre, no gĩa gũthira. Ona kĩu ũikarĩire no gĩa gũthira. Kiu ũrerirĩria no gĩa gũthira. Na rĩkorwo werirĩria gĩtĩ gĩa thamaki wa igũrũ gũkĩra gĩtĩ gĩa kanitha. Itĩ cia kanitha mũndũ nĩ athurũkagwo thutha wa mĩaka 3, thutha wa mĩaka 5. Na nĩkĩo ũkerirĩria kũgera mũrũ wa thoguo ngero. Ũkerirĩria kũgera mũrũ wa tataguo ngero. Ũkerirĩria kũgera mũthuri waku ngero. Ũkerirĩria kũgera mũtumia waku ngero, nĩgetha atuĩke nĩwe pastor in charge. Itĩ icio ciothe nĩ cia gũthira. No kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Rekei twĩkwo deliverance ya meciria. Andũ meciria magima mũrĩa magatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tuonaga deliverance ya daimono ikĩrutwo andũ. Andũ nĩ marabatara na deliverance ya meciria. Andũ nĩ marabatara deliverance ya ngoro thũku. Andũ nĩ marabatara gwĩkwo ngoro nditũ. Andũ nĩ marabatara gwĩkwo deliverance ya ũru ũrĩa matũrĩte matitikanĩtie. Tondũ nĩguo tũmaga ona ũhĩnje ũru wa ngoro, maheni maingĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndetigĩrĩte mũtumia wĩ maheni. Niĩ nĩ ndũnganĩte na mũtumia ũmwe wĩ maheni. Ũngĩkũheni ũguo make ũmwe, ndoiga ũmwe nĩ ndinoiga othe. Ngai arojiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokwamũkĩria wakaya. Wĩ hatĩka-inĩ wakaĩra Ngai ũyũ arokũigua. Wĩ ruo-inĩ Ngai ũyũ ũrohoya Ngai ũyũ na atuĩke wa gũgũthikĩrĩria na kwehereria ruo. Rekei twehere igongona-inĩ cia maheni. Rekei twehere igongona-inĩ cia maheni, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ andũ a Ngai nĩ mahenetio mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi.
Mwathani aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Na ngakena nĩ tondũ waku we gwĩtĩkĩra nĩ gũthurwo thurĩtwo no kamũrwo. Ti kanitha wanyu wamũrĩtwo nĩwe, niĩ ti kanitha witũ wamũrĩtwo nĩ niĩ. We nĩwe mwĩte na nĩwe ũthurĩtwo, na we nĩwe ũkũrũgama kĩng'ang'a-inĩ warĩrĩrie ũthamaki wa Ngai witũ, warĩrĩrie hinya wa Ngai na warĩrĩrie torania wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte hamwe naniĩ, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte hamwe nawe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai na kũmenya Ngai nĩ atũhete ihinda rĩa kũmwambararia mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru kĩroneneha mũno na kĩrwambarara mũno. Ngai igongona itheru rĩronekana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50, na nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Jeremia 50 mũra-inĩ wa 22. Jeremiah chapter number 50 verse 22, 947. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Ita rĩa Jehova nĩ kũgirĩka rĩragirĩka. Gũtirĩ ita rĩa Jehova rĩna thayũ, na kũrĩa kũreciragio kwĩna thayũ, thayũ gũtirĩ. Kũrĩa kũreciragio kwĩna gĩkeno, gĩkeno gũtirĩ, tondũ ita rĩa Jehova no kũgirĩka rĩragirĩka. Ita rĩa Jehova nĩ kũgirĩka rĩragirĩka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wona ũkĩgirĩka menya wĩ ita rĩa Jehova. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, makanitha-inĩ. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo. Kĩgirĩko kĩa ũhonokio nĩ kĩraiguo. Kĩgirĩko kĩa igongona cia Ngai nĩ kĩraiguo. Kĩgirĩko gĩa ita rĩa Jehova nĩ kĩraiguo. Tareke ngwĩre, gũtirĩ kũndũ kwĩna mbugĩrĩrio nene ta kũrĩa kũrĩ na ita rĩa Jehova. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nyingĩ ta kũrĩa kwĩna ita rĩa Jehova. Gũtirĩ kũndũ andũ marorotana ta kũrĩa kwĩna ita rĩa Jehova. Menya we no gĩthĩnĩka, wona ũgĩthĩnĩka ũkamenya we wĩ ita rĩa Jehova, na nĩrĩo rĩrathĩnio na nĩrĩo rĩranyarirwo. Hĩndĩ ya Danieli rĩrĩa arĩ ita rĩa Jehova, anyaririrwo, akĩnyarirwo nginya nĩ mũthamaki Dario, agĩkinyĩrĩrwo nginya nĩ gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na andũ arĩa matũmaga Danieli agirĩke mũno, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga nĩ athuri arĩa 120 arĩa mathurĩtwo marĩ atongoria a matũũra nĩ mũthamaki ũcio wetagwo mũthamaki Dario. Na Dario ndarĩ na thĩna wa mũndũ gwĩtwo Danieli. Mũndũ wa 120 nĩ marĩ na thĩna na ũthamaki kana no tungata wa mũndũ gwĩtwo Danieli. Kĩgirĩko gĩake kĩarĩ tũnua-inĩ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie.
kĩgirĩko gĩakwa gĩ tũnua-inĩ twa andũ arĩa mandigicĩirie, kĩgirĩko gĩaku kĩrĩ tũnua-inĩ twa andũ arĩa makũrigicĩirie, kĩgirĩko kĩa wĩra wa nyũmba ya Ngai kĩrĩ atongoria-inĩ arĩa mathurĩtwo na arĩa mamũrĩtwo, ariũ na arĩ a ithe witũ, thikĩrĩriai. Kĩgirĩko kĩa ũhonokio ũcio ũhonokete, menya ũrigicĩirio nĩ andũ marenda ũgirĩke mũno ũhonokio-inĩ, ũrigicĩirio nĩ andũ marenda wage gũtaũkwo na wage thayũ nginya wa kũhoya, na andũ maragũkomereria magagũkomereria nginya igũrũ rĩa mĩrengeti, marĩ ma roho moru, marotorio nĩ thakame ya gatũrũme, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria ũgirĩke mũthenya na ũtukũ, no kĩgirĩko gitũ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩerũ nĩ rĩkinyĩtie mũthia. Tũtikũgirĩka rĩngĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ndikũgirĩka rĩngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, onawe ndũkũgirĩka rĩngĩ ũhonokio-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Jesũ ũrĩa we, ti Jesũ Justo, ti Bari Jesũ, tondũ Jesũ marĩ aingĩ, no ũrĩa werirĩirio kuonwo nĩ Zakayo nĩ Jesũ ũrĩa we. Ona ithuĩ reke twĩrirĩrie kuona Jesũ ũrĩa we, ũyũ ũratũma tũgirĩke igirĩko itarĩ na mũthia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgirĩko kĩrĩa kĩroneka nĩ kĩrĩkũ? Ithe kĩgirĩko kĩrĩa ũgirĩkaga ũhonokio-inĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ũĩ wambĩrĩirie kũgirĩka ũhonokio-inĩ ũrĩ o thukuru? Ũrijectĩtwo maita maigana igomano-inĩ itiganĩte? Ũrijectĩtwo maita maigana cikaro-inĩ itiganĩte? Tiwe ũrijectagwo, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩragererio kĩgirĩko-inĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩragererio ruo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ta reke tũingĩre kĩgirĩko-inĩ kĩa mũrimũ. Nĩ ũgirĩkĩte mĩaka mĩingĩ na mũrimũ ũcio wĩ naguo, ũkawohorwo, ndũkũgirĩka rĩngĩ kĩgirĩko kĩa mũrimũ. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, ihinda rĩa kũhonio nĩ ikinyu, ũkawohorwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũingĩre kĩgirĩko-inĩ kĩa biacara. Nĩ ũgirĩkĩte kĩgirĩko gĩa kũiga wĩra ũkĩgũaga, kĩgirĩko kĩu nĩ gĩkinyĩte mũthia. Ĩtĩkia nĩ gĩkinyie mũthia nĩ Ngai, ũkawohorwo. Wohorwo kĩgirĩko-inĩ kĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na nĩkĩo wonaga nĩ twamũraga mũthenya ũmwe. Ta rĩu tũrawamũrĩte mweri 2/5, ũkoima kũrĩa kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ũgoka tũkagĩa na mahoya tweherio igirĩko-inĩ ici. Na nĩ ndĩroigire Lucy ũtwandĩkagĩre ndĩti ya mahoya, na ndinona wandĩka ira, ndinona wandĩka ũmũthĩ, kana ũkorwo ũrakĩrĩ toro ũngĩheana wĩra ũcio. Ũguo ũtwandĩkĩre ũhoro wa Monday Players, niwe wĩho ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo. We nĩwe ita rĩa Jehova rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe kĩgirĩko gĩaku kĩraiguo, nĩwe kĩgirĩko gĩaku kĩraiguo.
na kĩgirĩko gĩaku nĩ kĩigue. Bwana asifiwe sana. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbia ũrĩa kũraninanwo mũno. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kĩgirĩko kĩa bũrũri. Kĩgirĩko kĩa bũrũri nĩ kĩrĩkũ? Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩgirĩko kĩa bũrũri nĩ kĩrĩkũ? Nĩ thakame ĩraitĩkanga, thakame tarĩ ũndũ wĩkĩte? Nĩ kĩgirĩko gĩa ita, njamba cia ita ikonũhwo, njamba cia ita ikoragwo? Kĩgirĩko gĩkaiguĩka tondũ nĩ kũraninanwo? Nĩ kũrĩ andũ matanyotokaga thakame, thakame ya andũ gũtarĩ ũndũ mekĩte. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nginya bũrũri-inĩ kĩgirĩko gĩa ita no kĩraiguo. Kĩgirĩko gĩa kũninanwo no kĩraiguo. Kĩgirĩko kĩa ũitangi wa thakame no kĩraiguo. Woi Ngai tũiguĩrĩre tha. Kĩgirĩko kĩa andũ macindano, kĩgirĩko kĩa andũ kũhũthania, kũirana no kĩraiguo na kĩambĩrĩirie kanitha-inĩ. Kĩgirĩko gĩa bũrũri gĩa kwaga kũiguana gĩkĩoneka, kĩambagĩrĩria na mũthuri na mũtumia, gĩgacoka gĩgoka kanitha-inĩ. Kĩgirĩko gĩa kanitha gũkagĩa na njatũkano. Ngai arotũteithia. Kĩgirĩko kĩu no kĩraiguo. Nĩ kũrĩ andũ mathugundĩte ũrĩa ũgũthira kĩroho. Kĩgirĩko kĩu kĩrĩ oho. Kĩgirĩko kĩna njĩra njariĩ mũno, kĩhana maithori nĩ kĩingĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, thikũ ici ndũkehoke mũndũ onao, ona ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ndũkamwĩhoke. Niĩ ndirĩ mũtumia ingĩhoka thikũ ici, ndirĩ mwanake ingĩhoka, ndirĩ mũirĩtu ingĩhoka. No ndĩhokire kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Gĩkĩ kiugo gĩtingĩkũgarũrũka. Mũkague no kũgarũrũke, na thiacarie ngai cia kũngĩ no kĩacihithe ta Recho ũrĩa wa Jakubu. Akuire ngai cia ithe na agĩcikarĩra, na ciatua gũcekwo akĩhenania, akiuga mahinda-inĩ make. Atumia hau Ngai aromũteithia. Na Jakubu arĩ very much innocent, ndamenyaga atĩ Recho nĩ akuire ngai ya ithe. Gakai ka mĩhianano. Nĩ tũkai tũingĩ twa mĩhianano tũkumia, no ndũngĩtĩkia, ona ũngĩrwo rĩ ndũngĩigua. Nĩ tũkai tũingĩ twa mĩhianano tũkuĩtwo nĩ athuri, ona ũngĩtarĩrio rĩ ndũngĩtarĩrĩka. He tũngĩ tũhithĩtwo mũno na tũkehitha mũno. Kaba gaka ka Recho konekaga na gĩgaikarĩra, ngũcio mekĩra nguo ndaihu ihana kĩrĩa, akĩrwo kĩrwo kiuga ndariũkĩra atĩa mũthuri haha na ndĩ matukũ-inĩ makwa. Onawe ũkĩiguĩte ũguo rĩ no ũtinde ũgĩgĩceka mũtumia. Ngai cia wara nĩ itũmĩte andũ kĩgongona kĩa Ngai kĩgirĩke. Ngai cia ũhinga nĩ itũmĩte kĩgongona kĩa Ngai kĩgirĩke. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũtũkai nĩ tũingĩ tũrĩa tũraingĩrio igongona-inĩ, tũmĩaki nĩ tũingĩ tũrĩa tũroka gwakio kĩgongona-inĩ.
na inyuĩ mwĩthagathagei nĩgetha tweherere kĩgirĩko gĩkĩ, tũtue matua mega na marũmu makuga Recho ikarĩre ngai cia thoguo, kana wage gũcikarĩra no tũgũtoria. Mwathani Ngai witũ arotũgĩra mũno. Cibuko nĩ ndĩrariganĩrwo mũno nĩ gũcihinga, no Ngai nowe gũkĩndeithia. Bwana asifiwe sana. Mũkandirikanagia. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũgĩte na kĩgirĩko, ariũ na arĩ ithe witũ. Matũũra nĩ magĩte na kĩgirĩko. Thikũ ici ikuũ andũ nĩ macimenyerete. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũngĩ aranjĩra nĩ wega kwĩra andũ matikage kuoya thimũ, na kiugo kĩu kĩrangenirie mũno. Bishop, ĩrai kanitha atĩrĩrĩ, anga rĩu andũ ona me kanitha-rĩ mekĩrage thimũ vibration. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩgirĩko kĩrĩa gĩkuo, ũrahoria thimũ mathaa merĩ, ũgakora wendetwo nĩ andũ atatũ, na handũ mecirie wega, ona kana mecirie wĩ mahoya-inĩ, marambĩria kũmakaka gũthire atĩa, tondũ wa kĩgirĩko kĩrĩa gĩkuo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra nawe ndũkagage kuoya thimũ, tondũ tawe nĩ tũrakũbatara mũno. Woyage thimũ ihenya, kaba ũkera mũndũ nĩ ngũkũhũrĩra, mũndũ akaigua ũrĩa ũkuo. Ũndũ ũcio ũrandutire ũndũ mũnene mũno. Ũguo kwĩna guoya thĩinĩ wa thĩ, guoya ũrekereirio nĩ ndamathia, kwĩna kĩgirĩko thĩinĩ wa thĩ, kwĩna kĩeha na maithori. Aranjĩrire wona mũndũ oimagara na acoka, ũkera Ngai nĩ thengiũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ wa kĩgirĩko kĩrĩa kĩrĩ kuo, tondũ wa kũninanwo kũrĩa andũ kũraninanwo, na mũtikwenda kũhutio mwĩrwo nĩ mũraninana. Ũrĩa wĩ hinya no arona kũninana kũrĩa mũninanĩte, no arona ngero ĩrĩa mũgerete ciana cianake na cia airĩtu. Ona mũngĩkĩninana thĩ yothe mũgũgĩa thau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, atwehererie kĩgirĩko gĩkĩ, atwehererie mũthiro ũyũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Kaĩ nyondo ĩrĩa ĩtũire ĩhũraga thĩ yothe nĩ ĩtemengetwo-ĩ, ĩkoinangwo-ĩ. Kaĩ Babuloni nĩ rĩkirĩte ihoru thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Ithe ndona nĩ gũkirĩte ihoru thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Thikũ ici andũ matirehokana, athuri na atumia ĩkinyĩte hĩndĩ twakoragwo na ng'ano cianyihia hwaĩ. He rũgano twahetwo nĩ cũcũ witũ, niĩ nderetwo nĩ cũcũ witũ. Agĩtwĩra mũthuri ũmwe nĩ agĩire na mũtumia, na ngwĩciria nĩcio kũherethu ĩtaga ng'ano cia iheti. Ndiĩkaga nĩcio, nĩ mũkũndara nĩ mũkũnjĩra, ndikae kũrehe ng'ano cia iheti kĩgongona-inĩ. Cũcũ akĩnjĩra mũthuri ũmwe nĩ agĩire na mũtumia, no mũciĩ ũcio wao kĩrirĩrio mũno na ũkenda kũhũrithanio nĩ mũndũ, na nĩ ũndũ mũtumia atarĩ ona, na nĩ ũndũ mũthuri atarĩ ona. O mũndũ mwaki wĩyumĩria, agĩthiĩ agĩkora mũtumia, akĩmwĩra na tondũ wonaga mũthuri ũyũ waku nĩ arĩ iguku na haha thutha, na nĩ arĩ iguku inene mũno na akũhithaga mũno,
no ira wa ma muthuri ndari na iguku. Agicoka agithie he muthuri akimwira muthuri woigire turehere murogi nyumba tondu wonaga mutumia uyu waku ni murogi. Nie ndimuonete na maya makwa mariraga akiroga. Andu acio eri makihurithanio na makiambiriria gwitigirana. Ona kuria mararia na wasiwasi na mathie toro tondu marigikomo hamwe. Undu muthuri atari ona akaigua mutumia ni aratagararia guoko na haha nigetha hutie iguku. Nake muthuri akoiga ni hindi ndirarogwo. Mutumia agakinyira biu iguku. Nake muthuri akoiga urogi ni hindi wongererwo hinya. Muci ucio ni ukurugama. Muthuri akaruga oigite mbu nake mutumia akaroga thie hutie iguku. No gutire mundu wina iguku na gutire mundu murogi. Ndi tondu ni kuninanwo kuraninanwo na ugi wa kuninana wina mucukani. Saitani ni ahariirie guthukia. Ariu na rĩithe witũ nyũndũ ĩrĩa tũirehũraga thĩ nĩ njoe hama. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩtemengetwo ĩkoina nguoi kaĩ Babuloni nĩrĩkirĩte ihoru thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Mĩciĩ ĩgakirio ihoru, matũũra magakirio ihoru, kanitha igakirio ihoru, bũrũri ũgakira ihoru. Arahũkai ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ihoru nĩrĩkirĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ihoru nĩrĩkirĩte thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Ihoru nĩrĩkirĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Tondũ no ũrakora mũndũ wa nyũmba yaku kĩũmbe akũgarũrũka waga gwĩtĩkia. Ũratigĩrĩire mũranyitana moko mũkahoya na mũndũ ũgakora nĩ athire ngai-inĩ ingĩ. Ũgakora nĩ athire kwarahũra ngomi. Ũratigĩrĩire mũndũ mũrekaga na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ũgakora mũreka rĩinamanĩte tondũ nĩ gũkirĩte ihoru. Bwana asifiwe sana. Ũgakora atumia nĩ magarũrũkirie athuri, athuri nĩ magarũrũkirie atumia. Uthamaki nĩ ũgarũrũkirie athamakĩrwo. Athamakĩrwo nĩ magarũrũkirie uthamaki tondũ nĩ gũkirĩte ihoru. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩrirĩriei uthamaki ũrĩa ũtarĩ wa gũthira. Na ũrĩa gũkirĩtwo ihoru tondũ kwĩna heho andũ marahũke na macanjamũke magoce Ngai ũrĩa we. Bwana Yesu asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya 24. Nĩngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia nawe, wa gũkũgwatia na wewe Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Wĩ mũkorerere na ũkanyitwo nĩ ũndũ nĩ ũgianĩte na Jehova. Nĩ waigua noguo tũrathomire ira rũcinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũigĩirwo
Twanaigirwo mitego kigongona gikienda kugarurwo, no Ngai ni atutegũrĩire mitego iyo yothe. Tumia mwe wehĩtĩte akiuga gũtigĩra nĩ handũ othe itambaya a Theophilus, na niĩ ngĩũhĩga ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩthondeka itambaya na ngĩciandĩka Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Na kuria mategagĩra mitego ĩno, Ngai agakwĩraga gũtwarwo kuo, kũrabangwo no ndũkĩhota kũdominate mũno mũciĩ wĩna mũrĩithi kana mũthĩnjĩri. Ona ũngĩdominate no ũdominate 25%, 75% na nĩrĩa ya kũrekererio. Nĩ kũrĩ andũ mamũigĩire mitego mĩingĩ makĩenda mũkorwo mwĩ moko-inĩ mao, na niĩ nĩ ndegete gũkorwo ndĩ moko-inĩ ma andũ arĩa agani. Nĩ ndegete gũkorwo ndĩ moko-inĩ ma diviners. Nĩ ndegete gũkorwo ndĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marakia mĩaki ya kũngĩ. Iyo nimekataa. Mitego yothe ĩigĩtwo ya kĩgongona gĩa kĩmwaku wa kũngĩ nĩ ndegete. Njiguo kana njage kũiguo, njathĩkĩrwo kana njage gwathĩkĩrwo. Ona Jesu ndathĩkĩirwo nĩ ũmwe wa arĩa 12 wetagwo Judasi Mũisikariota. Bwana asifiwe sana. No mitego yothe ĩigĩtwo, Ngai nĩ atutegũrĩire ariũ na arĩa ithe witũ. Mutego wothe ũigĩtwo igũrũ rĩaku Ngai nĩ agũtegũrĩire. Toko kũrĩ andũ maraina magĩthiũrũrũka gwaku nja, tiga kũmakio nĩyo. Iyo mitego maraiga nĩyo ĩkũgwatia. Tiga kũmakio nĩ andũ arĩa mararaga magĩthiũrũrũka kĩbanda gĩaku magĩitaga cumbĩ. Tiga kũmaka. Tiga kũmakio nĩ cumbĩ, makio nĩ thakame ya gatũrũme. Cumbĩ ndũrĩ handũ ũrokĩra thakame-inĩ ya gatũrũme. Tiga kũmakio nĩ andũ arĩa makũragĩire nyũngũ mekĩrĩte mbica yaku thĩinĩ. Ona niĩ he handũ ndoragĩirwo nyũngũ na ngĩmenya aya andũ tiageria. Bwana asifiwe sana. Na tũcere tũgakuo twandĩkĩtwo JOHN, tũgathiagwo na tũibeti-inĩ. Tiga kwĩnogia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tiga kwĩnogia. Tiga kũmakio nĩ arĩa mathiũrũrũkaga mĩgũnda yanyu ũtukũ. Mitego ĩyo maratega nĩyo mekũgwatio nĩyo. Mũigue na mũnyite na mũtaũkwo, inyuĩ mũrĩ ohore. Na mitego yothe mũigĩirwo nĩ mũtegũrĩirwo, na mũtegũrĩirwo nĩ thakame ya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, ya gatũrũme ya Jesu Kristo, ya Ũtatũ Mũtheru, ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ĩtangĩtarĩrĩka wega ũhoro wayo, tondũ ĩthambagia na ĩgatheria. Thakame ĩna hinya na ũhoti. Thakame ĩna hinya wa gũtoria. Bwana asifiwe sana. Magongona ma kũraga nyũngũ ti ma Kristiano, no marĩa thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia nĩ ma diviners. Nĩ tuoyagwo. Ona ũngĩona mũhunjia ũrakũragĩra nyũngũ mweherere, no mwĩre nĩ niĩ njugire. Na wakorwo wanehuciana na andũ akũraga nyũngũ ũke ngũhoere ũhonoke, tondũ ndũrĩ mũhonoku. Macio nĩ magongona ma diviners. Nĩmuonire handũ Jesũ oragĩra mũndũ nyũngũ? Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Maũndũ maya mwĩigagĩrĩra mũrutĩte kũ? Mũtikũrwo nĩ kiugo. Na inyuĩ mũtitige gũtegerwo mitego mũgategwo ariũ na arĩa ithe witũ. Mũtitungate Ngai ũrĩa arĩ. Tũtitigage gũthiĩ kũhanda iũndũ cia kũmakia. Tĩrĩ nĩ gũtica nĩ kũmakia andũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, ndenda nduma nĩ mũtheru, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, ndagũthaitha ũtũtheragie. Mũtheru mũtheru ũcio wa magegania nĩ mũtheru, nyerire Musa nĩ mũtheru. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai mũtheru, Ngai ũtegũraga mĩtego ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tareke tũthome laini ya 25. Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara, akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make, nĩ gũkorwo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ena wĩra ekũruta kũu bũrũri wa Kalidei. Jehova we mũnene wa ita kwĩna wĩra ekũruta kũu bũrũri wa Kalidei. Ũigo ũrĩa ũigĩtwo indo cia mbara cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Thito ĩrĩa ĩigĩtwo indo cia mbara cia Ngai. Ngai witũ nĩ aingĩrĩte kuo na arenda kũruta indo cia mbara. Wakorwo nĩ matũ ma kũigua kĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Kendũmĩre mũndũ wĩ haha nĩgetha ingĩrie ũhoro ũyũ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ndiganĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo tũrĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũigo wake wa indo cia mbara akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make, nĩ gũkorwo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ena wĩra ekũruta kũu bũrũri wa Akalidei. Nĩ waigua? Ũigo wake wa indo cia mbara nĩ aingĩrĩte kuo na arenda kũruta matharaita make. Haleluya. Na matharaita make nĩ ma kũnina. Itharaita rĩa Jehova rĩa kũhorohia thĩ arutire mũriũ, no itharaita rĩake rĩa marakara nĩ ngwa na marurume na ithingithia cia thĩ na mbura ya mbembe na heni. Ũguo nĩ matharaita ma marakara ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Arahũkai ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũroigire nĩtwĩnyitithanagia Jambo Radio na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ. Ũguo wĩra no ũkũrutĩka na nĩ kũrĩ ũrĩa tũkĩbangĩte. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku, wĩra ũthereme na tũhunjie mũno kiugo kĩa Ngai. Tũtirĩ wĩra ũgĩtũhetwo ithuĩ. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa raini ya 26. Thiĩi mũgagũkĩrĩre mũkumĩte na ndwere ciothe, hokorai indo ciakuo iria irĩ makũmbĩ thĩinĩ, mũkũhĩbe o hĩba, ningĩ mũkũnine o gũkũnina biũ. Menyai mũgũtigĩrie kĩndũ onakĩ. Tathikĩrĩria raini ya 27. Ũragai ndegwa ciakuo ciothe, mũreke cikũrũke ikinye ithĩnjĩro-inĩ. Hĩ, kai irĩ na haro-ĩ! Nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩ mũkinyu, ona ihinda rĩacio rĩrĩa ciatuĩrĩirwo. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 28. He mũgambo ũraiguo wa arĩa marora magethara moimĩte bũrũri wa Babuloni, nĩguo makũimbũranĩre ũhoro o kũu Sayuni wa ũrĩa Jehova Ngai witũ erĩhĩirie, akerĩhĩria nĩ ũndũ wa maũndũ
maria mekirwo hekalu yake. Taigua Ngai arerihirie ni tondu wa maundu maria mekirwo hekalu yake. Ngai arerihirie ni tondu wa hekalu yake kugirirwo miaki ya kunginego kegakio. Ngai aroka kwirihiria ni tondu wa arogi kuheo ite kanitha-ini tondu maroneka ta mena kanyamu. Ni kuri andu mateheragia ite-ini, kuri andu mathiururaga nginya hunjia, kuri andu mathiururaga nginya athuria kanitha. Maundu make maria mekirwo hekalu-ini Ngai aroka kwirihiria ni tondu wamo. Urirai marakara ma Ngai ariu na areithe witu, tondu kwina maundu mwikire hekalu-ini cia Ngai matakenetie Ngai. Ni muingiritie mihianano hekalu-ini ya Ngai. Ni muingiritie hinya wa Freemasons hekalu-ini ya Ngai. Ni muingiritie igongona cia Illuminati hekalu-ini ya Ngai. Ngai ni aroka kwirihiria. Ni muingiritie uhoi wa mihianano hekalu-ini ya Ngai. Ni muingiritie magongona matagiriire na mataragocithia Ngai thiini wa hekalu-ini ya Ngai. Mundu uria matuma kuigua ni akiigue. Ni muingiritie miaki ya kungi hekalu-ini ya Ngai. Ngai akarakara. Eli ciana ciake ciaganira kigongona-ini ciarehire gikuo. Ndukareke ciana ciaku cia kigongona cirehe Ngai nyeni kana irehe miaki ya kungi kigongona-ini. Ndugetikire ugukua tigwo ikiria nyama cia njino tondu ni warega kumakania. Makanie no kararie Ngai ciao icio maingiritie hekalu-ini. Ciana cia Eli hindi iyo fashion ile yari kuo ni guthinjana kuria nyama cia mburi cia kigongona. Umuthi ni miaki ya kungira ingirio kigongona-ini na ni Ngai ndekunina. Ni ngwanirira muthenya barigici na njuge na saa yako ikorwo ari saa, tondu mwenye hoti na mwene kuninana egukambiririe hekalu-ini yake, tondu kuu nikuo waganu ukirite, kuu nikuo mehia makirite, kuu nikuo kuingiritio Ngai nyeni na nikuo gwakitio miaki ya kungi. Na aria marakia miaki ya kungi ni atumia aria apathirosi aria merire Jeremia ithuĩ tutingĩgwathĩkĩra. Na nĩ muonete atumia acio na maitho manyu. Tutumia tũru twathomirie ũhoro watuo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, atumia apathirosi makĩra Jeremia ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa Ngai ũcio ũrahoya. Tũtikwenda kũmenya Ngai ũcio waku ũrĩa atariĩ. Na ndakurire ni atumia ũru marĩaga magathambia thaburia, athuri magĩũka magakoraga thaburia no theru. Tũgũtina rugo. Tutumia tũrũrũ twapathirosi. Bwana asifiwe sana. Tutumia tũrũrũ nĩtuo tũraingĩria Ngai cia kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩtuo tũraingĩria mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩra Ngai akerĩhĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekirwo hekalu yake. Ngai ekwĩrĩhĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩtwo hekalu. Atungatĩri tigai kũinamĩrĩra atumia anyu, atumia atungatĩri tigai kũinamĩrĩra athuri anyu, ona maingĩria Ngai cia kũngĩ igongona-inĩ merei, tondũ nĩwe ũkũninwo nĩ Ngai ta Eli. Na ndukamwĩte waniĩ hĩndĩ ĩyo, mwĩre we mũndũ nĩ waingĩria kĩgongona kĩa Ngai kĩgongona-inĩ, ũiguo kana wage kũigua. Mwari ũcio waria tu Ngai nĩ ekũhonokia hekalu yake, Ngai nĩ ekũhonokia kĩgongona gĩake, Ngai nĩ ekũhonokia andũ arĩa marĩ ake. Na ndũkũũrio na andũ arĩa mekuma pathirosi thutha mathiĩ mamoimĩte thutha tu, tondũ ahoi mĩhianano nĩ aingĩ na kĩgongona kĩa ahoi mĩhianano kiumagwo thutha no ahoi mĩhianano. Tigagai kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ innocent mekũu. Ndĩrarĩkirie kũmenya gũtirĩ andũ innocent. Mũndũ ũgwĩtwo Esau
na mundu gwitwo Kaini monanĩire kũ? No wahikirie mwari wa ũrĩa ũngĩ, na no warĩ kuo ũrĩa ũngĩ agĩciarwo agĩtiga ũrĩa ũngĩ. Nĩ igongona ciendanaga, nĩ igongona icaranagia. Bwana asifiwe sana. Uguo menyererai muno, tondu aria mekuo innocent ni anyinyi, ni mbeũ nyinyi muno, na niyo ĩiguaga ĩkoima ĩgathiĩ kũhoya kĩrĩra handũ hangĩ, na ndĩrĩ guoya. He mũgambo ũraiguo wa arĩa marora magethara. Mũgambo waku nĩ ũkũiguo ũkiuma wĩthare. Mũgambo waku nĩ ũkũiguo ũkiuma wĩthare ume kũrĩa ũrĩ, tondũ gũthiĩ ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩa Jehova, ũkĩmwĩraga rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai. Mwathani arogocwo. Moimĩte bũrũri wa Babuloni nĩguo makoimbũranĩre ũhoro o kũu Sayuni wa ũrĩa Jehova Ngai witũ erĩhĩirie. Marateng'era marathiĩ makiumbũranagĩra ũhoro, makĩranaga nĩ tũtaũkirwo nĩ tũmũndũ mũka tũtũ twa Pathirosi, nĩ tũtaũkirwo na twamenya nĩ tũgĩrĩte mĩaki ya kũngĩ, na rĩu Jehova arorete kwĩrĩhĩria. Rekei tũre. Bwana asifiwe sana. Magongona nĩ maharĩrĩrie, maruga nĩ maharĩrĩrie makũrĩanĩra na ndamathia, na maharĩrĩirio igongona-inĩ nĩ atumia a Pathirosi. Bwana asifiwe sana. Na rwĩmbo rũkĩinwo nawe ũkaina, rũkĩgathĩrĩrio nawe ũkagathĩrĩria, no ndũramenya andũ nĩ moimire reri-inĩ. Na andũ aya gwĩthara magethana moimĩte bũrũri wa Babuloni, bũrũri wa ũkombo, magethana moimĩte bũrũri wa Babuloni nĩguo makoimbũranĩre ũhoro wa kũu Sayuni wa ũrĩa Jehova Ngai witũ erĩhĩirie. Akerĩhĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekirwo hekarũ yake. Kwĩ maũndũ maingĩ mekagĩrwo hekarũ matarĩ ma gũtĩithia Ngai. Maruo mothe twĩkagĩra thĩinĩ wa hekarũ nĩ mamenyererwo, matigakorwo ti ma kũgocithia Ngai. No rĩo rĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Rĩu twaga gũthiĩ iruga rĩu tũkwĩrwo atĩa nĩ atumia a Pathirosi, twaga gũthiĩ rĩu iruga rĩu ithuĩ nĩwamenya nĩ ithuĩ tũrakĩnyita. Nĩ haku, ni wakati wa kila mtu amue uamuzi wake. Beba mzigo wako. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aiguĩre. Bwana asifiwe sana. Magongona nĩ maingĩ, maruga nĩ maingĩ, na mangĩ mekũharĩrĩrio na remote control, tondũ maraharĩrĩrio nĩ andũ marĩ mabũrũri ma nanja, maraharĩrĩrio nĩ andũ marĩ bũrũri wa Kenya, makĩmenya nĩ mũtego maratega magereire moko-inĩ ma atumia a Pathirosi nĩgetha ũnyitio na ũgwatio. Waigua nĩ haku, waga kũigua nĩ haku, wanyita nĩ haku, wateithĩka nĩ haku, maũndũ mothe nĩ haku. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa mekĩirwo hekarũ, Ngai nĩ aroka kwĩrĩhĩria tondũ wamo. Maruga marĩa tũrugithĩirie athuri aya na atumia na anake na airĩtu mataragocithia Ngai me thĩinĩ wa hekarũ, Ngai nĩ aroka kwĩrĩhĩria nĩ tondũ wamo. Tondũ maingĩ maruga mena hinda na njenda, maingĩ maruga ti magũcokanĩrĩria andũ a Ngai, nĩ magũcokereria andũ nĩ tondũ wa nda cia andũ. Na mangĩ maruga maraharĩrĩrio na nĩ marĩhĩirwo thogora wothe. We wĩ hau ceremony, ona no wage gwĩtio kĩndũ, no wage gwĩtio nginya kajuici, tondũ nĩ karĩhĩirwo kũraihu. Haleluya.
no wage gwĩtio nginya na kagũrũ ka ngũkũ, kana no getio ceremoniously ndũkarigwo mbeca iroima kũ cia gwĩka maũndũ mamwe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo thĩinĩ wa hekarũ na nĩ marakarĩtie Ngai, na marakara macio nĩ makinyĩrĩire Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aroka nĩgetha erĩhĩirie akerĩhĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekirwo hekarũ yake. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 29 thĩinĩ wa Jeremia 50:29, ĩtai andũ arĩa maikagia mĩguĩ mokĩrĩre Babuloni. Ĩtai andũ arĩa arumani, andũ arĩa moĩ kũiganĩrĩra igenyo nĩgetha maikie mĩguĩ Babuloni. Ĩtai andũ arĩa matamakaga, andũ arĩa moĩ kũiganĩrĩra igenyo, andũ arĩa moĩ kwendia propaganda. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha maikie mĩguĩ mamĩroretie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũtaũkwo na ũnyite, we nĩ kũhũthĩrwo ũhũthagĩrwo, we nĩ gũtũmwo ũtũmagwo gatuĩrie kana ũkinyie ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũtũmagwo gatuĩrie ũgathigane, nĩ kũhũthĩrwo ũhũthagĩrwo ta mũikia wa mĩguĩ. Na andũ aingĩ nĩ kũhũthĩrwo mahũthagĩrwo no matiũĩ, na Ngai ndakanetĩkĩre misuse meciria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ ndĩgĩtũme gĩgatuĩrio. Andũ manaheo mbeca manduĩrie gũkũ njatha-inĩ, manaikario thĩ makerwo tuĩrie bishop, mararia nao, maratheka nao. Nĩ kũhũthĩrwo mokĩrĩre Babuloni medũgũ nao. Na niĩ ndikĩrĩ ndũgũ na andũ aingĩ, woi andũ othe nĩ arata akwa. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ ngoro ya kũnyarira andũ kana kũmena andũ kana kũgĩa na mũthutũkanio wa iru, kana ndikagĩa. Haleluya. Na ndikaga gũtungata airĩtu kana atumia kana anake kana athuri nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ. Na ndamwĩrire ũhonokio wakwa ti wa gũtuĩrio atĩ anga ngĩka mũirĩtu counseling hau atĩ anga wĩikarĩte hau kaitarĩ mũgima ndingĩhota kwĩrũgamĩrĩra ũhonokio-inĩ. No nginya ndũgamĩrĩrwo atĩ anga ndũkae kũigĩrĩra. Ũcio nĩ ũrimũ wa ndini na ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. He mũgambo ũraiguo wa arĩa marora magethera moimĩte bũrũri wa Babuloni nĩguo makoimbũranĩre ũhoro wa kũu Sayuni wa ũrĩa Jehova Ngai witũ erĩhĩirie akerĩhĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekirwo hekarũ yake. Ĩtai andũ arĩa maikagia mĩguĩ mokĩrĩre Babuloni, o arĩa othe matungataga mota. Ambai hema mũrĩrigicĩrie na ndwere ciothe nĩgetha mũrĩtharĩkĩre na mũtikareke mũndũ ona ũmwe warĩo ahonoke. Rĩgerei ngero iringaine na ciĩko ciarĩo na mũrĩke maũndũ maringaine na maũndũ mothe marĩa rĩaneka, nĩ ũndũ nĩrĩetĩĩire Jehova rĩgetũũria harĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Verse 30. Tondũ ũcio anake arĩo nĩ kũgwa makagwa njĩra-inĩ ciarĩo moragĩtwo, onao andũ arĩo othe a ita makirio ngiria mũthenya ũcio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. 31. Atĩrĩrĩ we mwĩtĩi ũyũ, atĩrĩrĩ ũyũ Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: ndĩgakũrana nawe amu mũthenya waku nĩ mũkinyu, o ihinda rĩaku rĩrĩa ndagũtuĩrĩire. We mwĩtĩi ũyũ, Ngai njiguĩrĩra tha ndigetwo rĩtwa rĩrĩ. We gĩthiri ũyũ mwĩtĩi, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. We kĩgongona gĩkĩ gĩtĩi, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Mahinda maku nĩ makinyu marĩa watuĩrĩirwo. Mwĩtĩi ũcio nĩ ekũhĩngwo agwe thĩ
na gutire mundu ukumukiria na iguru. Ningi matura make ningamamundia mwaki ugai emeni, naguo urambie aria othe matuire mamurigiceirie maninwo biu. Na nikio ndiragucokagia na haria ndirakwira ni twathomire uhoro wa anabii na tukigwa anabii a ngai cia Baali mekuninanirio hamwe na andu ao. Kakia gucokerera ningi matura make ningamamundia mwaki, naguo urambie aria othe matuire mamurigiceirie maninwo biu ugai emeni. Tungigikinyia hau tuge rucio tukaingira thiini wa Jeremia 33 no gutwike tutigithomete ai andu a Ngai. Hallelujah. He hindi Daudi acaire kirindi akira Ngai ni nie njihitie tiga kuherithia andu aya, herithia ri nie ta muthamaki. Umuthi tutingihota kurugama mwanya-ini, ingienda andu a Ngai maherithio na maherithio biu, no ndingirugama mwanya-ini njuge Ngai ni nie njihitie, ni githire wihitie, herithia ri nie muriithi mwega. Umuthi gutire muthamaki ungirugama herere kirindi oige Ngai ni nie ndi muthamaki, moko makwa maitete thakame, tiga kuherithiria kirindi giki. Umuthi tungienda kirindi kiherithike, ndingirugama mwanya-ini ta muriithi kana ta muthinjiri Ngai njuge Mwathani tiga kuherithiria kigongona giki, tondu nie njaganite ndekera mawihia na mawaganu makwa. Umuthi turenda andu manyaririke, tutiri na ngoro ta cia Daudi na tukoiga ni ithuĩ twikuo, na tukoiga kaba Ngai witũ gukira Ngai wa Daudi. Umuthi tutinginyihiria Loti, tumwire athure kuria ekwenda, na hindi ĩyo athure kuria ekwenda Ibrahimu akiambata iguru akĩtana Jehova Jire kundu gutari kindu gukagia kindu, na kuria Loti athurire ona kuri kwega na kuri kundu kwaraganu. Ihinda ria muthiro ria kinya, mwaki na ubiriti ugiuka ukinina itura riu riothe, na nikuo athurite kuria kwega. Inyuĩ kũranai uge wa Jehova Ngai, kũranai kiugo kia Ngai uria gĩtariĩ na uria kĩhana. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ndagianire na Loti. Loti athurire kuria ekwenda, agĩthurĩra Sodomu kundu kwari kwaraganu. Kũu kwaraganu waganu ũkĩingĩha nĩ tondũ wa wega wakuo, waganu wa ihiko cia arũme ũkĩingĩha kũrĩa kĩrĩma igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ethurĩire, no riri wa Ngai, no hinya wa Ngai, no kũrĩa kwari kwaraganu, kũrĩa Loti athurire kundu kwari kwega, mwaki wa Ngai na ubiriti ũgĩũka ũgĩkũnina gũgĩthira. Mwathani Ngai arotuiguĩrĩra tha, Ngai aroreka tuiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩake tha, gĩtige kũninwo nĩ tondũ wa mehia makwa, gĩtige kũninwo nĩ tondũ wa mawaganu makwa. Tũrũgame ithenya-inĩ ta mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Daudi. Erire Ngai tiga kũnina andũ aya, tiga kũherithia andũ aya, nĩ niĩ njĩhĩtie. Ũmũthĩ ũyũ ingĩenda andũ maninwo niĩ ndigare. Athamaki gũtirĩ ũngĩrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri. Oige Ngai tiga kũnina andũ aya, nĩ niĩ njĩhĩtie, gũtingĩoneka. Ngai ũyũ arotũririkana mũno. Twakinyia raini ya 32 rũciũ Ngai atwĩhokera nĩ tũkaingĩra raini ya 33 tũthiĩ na mbere na ithoma ritũ rĩa Jeremia. Umuthi nĩ tũgũkorwo na Tito wa Bethi kuma thaa 2 nginya thaa 4, na kuma thaa 4 nginya thaa 6 no gũthiĩ na mbere na program ya Ezekieli ya mahwa-inĩ, ibuku rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩngĩgiria tũrute wĩra nĩ kĩĩ? Kĩrĩa tũregwatia nĩ kĩĩ? Rekei tũrute wĩra. Rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ ndona nĩ twaririkanio ũhoro wa Monday prayers,
na nĩ twerwo nĩ mweri 2 nĩ Lucy, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo kũrĩ mweri 2 wa gatano. Rekei mũthenya ũyũ ũkorwo wĩ witũ wa deliverance, tũkũrwo mĩrimũ-inĩ, tũkũrwo maheni-inĩ, tũkũrwo mathĩna-inĩ, tũkũrwo maruo-inĩ, tũkũrwo hinga-inĩ, tũkũrwo roho-inĩ wa kwaga gwathĩka, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Nĩ njũĩ wĩ hau no nĩ njũĩ wĩ hau nĩ wĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ ũthiĩte ũgo-inĩ, nĩ ũthiĩte ũragũri-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo, nĩ ihinda rĩa kuohorwo, na andũ merane arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa arwaru mohorwo mĩrimũ-inĩ, tondũ ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai arekereirie. Na andũ a Ngai mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa mahoya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona maitũ mothe ma kuohorwo marwetĩkĩrĩka mbere ya maitho ma Ngai. Magongona wanerirĩria kũruta, magongona wanerirĩria kũhanda, magongona wanerirĩria kwaria ũhoro wamo, ũkawohorwo mũthenya ũcio. Arĩa mekuma kũraihu na arĩa mekuma gũkuhĩ, inyuothe mũrĩ andũ a Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mwena wa YouTube. Ngai witũ aromũrathima. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũhanda handa, ndũgatindie ũkiuga wetererwo wĩtũ. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũhanda handa, ũngĩteithio nĩ Ngai kũhotha hotha, ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta kĩrĩa ũngĩruta ruta. Wĩyamũranie na ũhoro wa gwathwo, wĩingĩrie ũhoro-inĩ wa kwĩyatha na gwathwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tuĩka mũtũmwo mwega wa gwĩtũma. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio nĩ kiugo gĩkĩ, reke kĩrute wĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, na kĩrute wĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, kĩrute wĩra thĩinĩ wa athuri-inĩ aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na kĩrute wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndungata ici nĩ ciaku wĩgocithie nacio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũcio tũhete wa mweri 2 wa gatano. Jehova tũteithie no tuohore mũthenya-inĩ ũyũ. Ũtugi waku reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ũhonokie, ũthare na ũnyamũre. Ndatua matua mega na marumu makumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, nĩ ndahonoka. Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Moimbũra na moiga wĩ Ngai, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ndamaneana moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere arĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũhonokanagia, nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũthuranaga na ũkamũrana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha waku wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Mũrata wa Ngai TV. Ndahitha tũtarũ tũtũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme.
Mwathani ndukareke tutaro tutu tuinainio ni miaki ya kungi, ndukareke tugwatanire na miaki ya kungi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega. Muigano ni wega wa Ngai na muigano ni utugi wa Ngai na hinya wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyuĩ. Bye bye, God bless you. Wakana ciada thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Saminene na Efadha toka